Maabitha a borithi oro hamwe na macibũ magĩtuĩkania matura gwethana na arugi a njohi ngananie. Thutha wao kũhamũrithio kuma mataũni-inĩ, rĩu mehithĩte mĩtitũ-inĩ ĩno kũrĩa mararugĩra. Twaikũrũka kũrĩa njohi ĩkũrugagĩrwo nĩ kũndũ ngurunga-inĩ, kũndũ kwĩna thĩna mũnene mũno wa gũikũrũka na gũkinyĩra harĩa ĩrĩ. Na twarĩkia gũitĩrwo nĩ twacoka tuona kwĩna points ingĩ cirĩ o mũtitũ ũcio cingĩkorwo ciĩna makiria ya rita ngiri 20. Maroiga ũndũ ũyũ nĩ ũritũhĩtie maũndũ kuona matirahota kũnyita arĩa mararuga tondũ maramona marĩ o kũraya na magethara. Njohi ĩroka kũrĩa Maina, ĩroka rita ta 10, rita ta 20, no rita iria nyingĩ twacitiga forest tondũ nĩkuo source. Nĩkĩo tuonire wega nĩ twambĩrĩrie source tũcoka gũthiĩ operation kũrĩa matura-ini. Na kuona ĩno ti haro ya mũndũ ũmwe, nĩkĩo manyitanĩte hamwe gũtigĩrĩra nĩ mahukia njohi ĩno kaimana. Kũnina njohi kana ũhoro wa kũ-destroy njohi, gũtirĩ hingo mũndũ angĩruta wĩra ũcio wika. Na nĩkĩo gũtuona atĩ twaruta wĩra ũyũ as a team, ũtakũrora location ĩrĩa umĩte. Ihoya rĩao kũrĩ honge cia gũthaitĩra mĩtitũ nĩ gũtigĩrĩra matinetĩkĩria andũ kwambaga hema mĩtitũ-inĩ ĩno na nĩguo kũrigĩrĩria maũndũ ta maya. Mĩtitũ yothe mũndũ nĩ aingatwo. Tuiguage atĩ no nyoni irarĩra thĩinĩ wa mũtitũ. Tondũ thĩna ũrĩa ũrĩ gũkũ, waharũrũka mĩharũrũka kĩrurumo gĩkĩ, ũgĩtua andũ arĩa marugaga njohi ĩno kana arĩa maroka gũthũkangia, ũramona marahambĩrĩire kĩrĩma mwena ũrĩa ũngĩ. Ũkona tarĩ mũthako mũrathakania. Nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa mũingĩ rĩa kũnyitanĩra nao kuona nĩo maramakunyĩire ciĩgiĩ kũrĩa njohi ĩno ĩrarugĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Makiria.